Mũrata wa Ngai TV. Nake Daudi agĩtengerera ngurunga-inĩ ya Adulam hĩndĩ ĩrĩa ehithaga kumania na thũ yake arĩwe mũthamaki Saũlũ. Na ithuĩ nĩtũbatiĩ gũtengerera harĩ Ngai tũkehitha rĩrĩa thũ citũ ciatuĩka cia gũtũtengeria. Nĩkĩo tũharĩrĩirio mahoya ma kwĩhitha harĩ Ngai witũ, marĩa magakorwo tarĩki 6 mweri wa gatatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, magĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai agatũkinyithia. Mũrĩ anyite ũgeni. Hamari twajeta kwa Rũcinyaga Mwai na ndiye chairman wa Referral Bodaboda Sacco uma gũkũ na nĩndĩroragĩra Mũrata TV, Mũrata wa Ngai TV mũno na ĩkorwo wĩroragĩre tondũ maũndũ maingĩ mega na magagũkenia na magakũrehe ngoro-inĩ kĩroho-inĩ. Petro wa mbere mũrango wa 4 kamuhari ga 10 o mũndũ ahana mũramati mwega wa iheo mwanya cia Ngai na no mũhaka ahũthĩrage iheo icio nĩguo kũguna andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo o mũthenya wa kerĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 10 ndĩrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mwaki wa taranda. Tabarĩra ĩno nĩ ya gũhurutĩra na kũrurumũra taranda ciothe. Niĩ ngĩmũtereba ndĩrĩtagwo Wanjirũ wa Mbũgua o gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Nĩtũgĩe na karĩko. Wa mbere njĩtagwo Mũnyĩrĩ, ndĩmũtongoria haha Maina wa Maguta, stage ĩtagwo NPT stage. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ kuga atĩ ithuĩ nĩtũcoketie ngatho mũno nĩ gũcemania na Mũrata wa Ngai arĩ ta TV ĩrĩa tũngĩenda mũno kwĩroragĩra, na tũgakena nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩra, na kumanagia na hau no twethe mũndũ wa caci tondũ Mũrata TV nĩhotete gũkinya ituri-inĩ ciothe cia area ya Mwea nginya na kũrĩa icagi-inĩ. Kũu nĩ tũrĩhotaga kũmwĩrorera na tũkahota gũkorwo tũrĩ arata a Ngai na kwĩroragĩra mahinda marĩ mothe. Nĩtũrakena nĩ ithuĩ mũno. Asante sana. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩguo nginyaga gĩgaku ndũkaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe tari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbitanirie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo. Kusema kweli siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ihoya rĩu na gũkorwo tũgĩtwarana narĩo, na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ wega nĩ tondũ macio moima mahoya, ũcio uma o ũtugi wa Ngai, ona gũkorwo twĩho tũkĩmathikĩrĩria Ngai amũrathime, ona gũkorwo mũkirĩrĩirie kĩgongona-inĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai amũrathime, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga Ngai nĩ wega. Ngai ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Jehova mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩra ũyũ wa Theophilus Church, wĩra ũyũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai wĩ moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ waku, ona rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku, korwo wĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33, Jeremia 33. Ingĩra na niĩ hau Jeremia 33, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana na ithuĩ na nĩ atwaranĩte na ithuĩ. Na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai abangĩte, na mũbango wa Ngai ndũhana wa andũ athĩ, ndũhana wa mũndũ. Mũbango wa Ngai nĩ mwega, na ciĩranĩro ciake nĩ na ameni, na matua ma mũndũ wa Ngai nĩ ĩĩ kana aca. Ingĩra thĩinĩ wa Jeremia 33 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ, arĩ o muohe kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, akĩĩrwo atĩrĩ. Verse 2. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, o we ũrĩa wĩkaga maũndũ agakĩmatua ona akamahingia, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo nĩ Jehova, rĩrĩa etagwo nĩ Jehova egũkiuga ũũ. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 3. Ta kĩngai-rĩ, na nĩ ngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩ ũtooĩ. Haiya, Bwana asifiwe sana. Raini ya 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩarĩtie ũhoro wa nyũmba cia itũũra rĩrĩ, ona nyũmba cia athamaki a Juda iria itharĩtio, nĩguo gũthondekwo kũndũ gwa kwĩgitĩra harĩ mũtharĩko ũrĩa wa ihumbu cia tĩĩri, ona harĩ mũtharĩko ũrĩa wa hiũ cia njora. Akoiga atĩrĩ, raini ya 5, tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo na Kalidei. Thikĩrĩria, tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo na Kalidei, nĩ ikaiyũra ciimba cia andũ arĩa ngakorwo njũragithĩtie nĩ ũndũ wa marakara makwa, ona mang'ũrĩka makwa,
o aria matumire hithe itura riri uthio wakwa ni undu wa waganu wao wothe. Kiugo giki ni kiugo gitaurite tondu wa maundu maingi maria tukoretwo tukiaria, tondu wa maundu maingi maria tukoretwo tukiuga. Nginya hau ndakinya laini ya 5 uthikiririe laini ya 6 na ya 7 na ya 8. No riri ningarionera kihonia rihorerwo na honie andu ario na ndimaguririe maundu maingi muno ma gutuma mature na thayu ona ndeto cia ma. Ngai uyu uguraragia nowe Ngai uria uhonagia. Ngai uyu ninanaga ariu na ithe witu nowe Ngai uria uturagia. Githĩ ndoigua mawaganu maitu nimo matumite Ngai ahithe bururi uyu uthio wake. Githĩ ndoigua mawaganu maitu nimo matumite Ngai ahithe thino uthio wake. Ngai witu ni atuiguirire tha. Githĩ nduona mawaganu maitu nimo matumite tuninirwo athuri aitu na atumia aitu na anake aitu na airitu aitu, na ti aingĩ marakua ni gukinyia matuku, aingĩ marakua premature death. Ngai witu arotuiguirira tha. Ndenda tukinye laini ya 8. No riri ningarionera kihonia. Noi ni kuri maundu mangi ungithoma ukaiganira namo o uguo. Na ndirona tari gwe Jeremia 33 ihana. Wathoma tu ukaiganira o uguo. No kera Ngai kiu ni kiugo giaku, ucio ni mugambo waku. Thĩinĩ wa laini ya 7 iroiga atiriri, na ningatũma andũ arĩa matahirwo, ketwambe tucokere laini ya 6. No rĩrĩ ningarionera kĩhonia rĩhorerwo na honie andũ ario na ndimaguũrĩrie maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma mũtũre na thayũ ona ndeto cia ma. Ndeto cia ma ari na ithe witũ rĩ niciagĩte handũ. Ndeto iria ciĩkuo nĩ cia igenyo, ndeto iria ciĩkuo nĩ cia gũthũkia andũ ngoro na meciria. No ndũgakue ngoro. Reke tuthome Jeremia 33 na nĩwaigua nĩ very powerful kuma laini ya mbere nginya hau tukinyĩte. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa laini ya 7 koiga atiriri, na ningatũma andũ arĩa matahirwo a Juda ona Isiraeli macoke na njikare ta ndimakĩte wega o ta ũrĩa matariĩ mbere. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ matũhũhũ ma thĩ, nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Cokererai Ngai. Kwĩna ruo na kwĩna kĩeha, na rĩrĩ ti ihinda rĩa mĩtheko ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kĩeha ona maithori na rĩa gũthaitha Ngai mũno. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na arata ona arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na mena Kristo. Bwana asifiwe sana.
Tareke tuigire laini ya kanana. Uthikiririe uigue laini ya kanana niho ndirenda twarie uhoro waho. Na ninga matheria mathirwo ni umaramari wao wothe uria mananjika. Undu uria wothe twikite Ngai utagireire ari na reithe witu ni egututheria. Undu uria wothe twikite Ngai utamutiithitie ni egututheria. Na kiu gikorwo ni kiu kiugo kiria kingiingira TikTok-ini na gikorwo kiri kiugo kia muthenya wa umuthi. Na ninga matheria mathirwo ni umaramari wao wothe uria mananjika. O umaramari wao wothe uria mananjika ndimohere. O ucio wa kwagarara watho wakwa. Umaramari uria twinaguo munene ni wa kwagarara watho wa Ngai. Umaramari uria twinaguo munene ni wa kwagarara watho wa Ngai. Umaramari uria wiho ari na rine witu no nyitira inene ya kanana wega ni wa kwagarara uge wa Jehova. Ngai tuiguirire tha. Ni njagararite uge waku. Ni nyunite mathani maku 10. Ni nie ndiratuma ruo ruru ruoneke. Niwe uratuma ruo ruru ruoneke. Rekei tukue murigo uyu wi wothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni egututeithia. Atena ninga matheria mathirwo ni umaramari wao wothe. Turanyitanira uria mananjika. Ni atia wikite utekugocithia Ngai. Ni atia wikite utegutiithia Ngai. Ni atia wikite utekwambararithia Ngai. Ukiui ni njira iriku ugerete itekugocithia Ngai. Ni njui ndugicenjie. Bwana asifiwe sana. Nigetha iku ici thengeri, nigetha mitino ino thengeri, nigetha ruo ruru ruthenge maithori maya mathengeri. Ukiui niwe uraninithia ciana. Ukiui niwe urakaritie Ngai. Ndukiume marakara-ini ma Ngai uyu. Uikare uria Ngai arenda. Ni atia wikite wa gucambithia wira wa Ngai, wa kunyararithia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni atia wikite utarathitiithia Jesu Kristo. Ukiui njira iria ugeraga ri, ugeraga njira iria itari ndugute iria ciaritio uhoro wacio ni Jeremia 18. Ati mugeraga tucira twa mikira o tucira tutari tutugute. Tucira twa mikira tutari tutugute. Gacira kau ugerete ni kega. Gacira kau ugerete ni kega ari na rithe witu. Tarekei twiyurie. Ni maundu mariku maya twaneka Mwathani? Ni maundu mariku maya twikite Ngai witu? Ni maundu mariku maya? Ngugwetere umwe. Ngai ni athuire ahoi mihianano. Na Ngai ni athuire andu a menua iri. Yaku reke ikorwo ari na ca yaku ikorwo ari ca. Ngai ni athuire ahuri maraya. Ngai ni athuire oragani. Ngai ni athuire aria macumikagira.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ athuire arĩa maiganagĩrĩra igenyo. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Umaramari wao wothe uria mananjika ndimohere. Ti-itherũ nĩtwĩkĩte maũndũ ma umaramari. Nĩnjĩkĩte maũndũ matangĩgocithia Ngai. Ngai njohera. Nĩwĩkĩte maũndũ matangĩteithia Ngai. Ngai nĩakuohere. Nĩumĩte njĩra-inĩ cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Ngai witũ nĩatuohere. Nĩtũtongoretio nĩ roho wa mwĩtĩo. Nĩtũtongoretio nĩ roho wa kiburi wa kwĩgũtha gĩthũri. Nĩtũtongoretio nĩ maũndũ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. Umaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai kũgerera kanua-inĩ ka ndungata na ngombo ya wĩra wake gwĩtwo Jeremia. Ũguo Ngai nĩekũhonia kĩrĩndĩ gĩake. Ngai nĩegũtũigua na nĩegũtũthikĩrĩria. No egũtũthikĩrĩria nĩkĩ? Wona twarega kumbũra na kuga maũndũ marĩa twĩkĩte, Ngai ndangĩtuohera. No na twetĩkĩra, Ngai nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩegũtuohera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno na nĩ kiugo kĩega kĩna Ngai. Na nĩ kiugo kĩega kĩa Ngai. Na nĩ kiugo kĩega kĩa mũndũ wa Ngai. Wĩharĩrĩirie kwehererio premature death. Kũregana na ũhoro wa premature death. Ngai witũ nĩ Ngai. He mũthuri ndĩrerire mũthenya wa Sunday agakinya tene kũrĩa njetha-inĩ. Akĩnjĩra ũrĩa anyarirĩte ciana ciake. Nĩanyarirĩte ciana ciake. Na aranjĩrire athikĩrĩirie ihinda iraihu mũno. Na itua rĩrĩa atuĩte nĩoĩ riumanĩte na kũrĩ Ngai. Na ndarĩ hamwe na family yake. Na aranjĩraga na mĩaka 63 years. Nĩ mũndũ mũkũrũ. No nĩatũũra ihinda inene mũno rĩa kwĩnyarara nĩ tondũ wa mawaganu make. Rũgano rũrĩa araheire nĩ rũritũ. Aranjĩra maũndũ marĩa mothe njĩkĩte itaneta ciana ciakwa. Ona itaneta andũ arĩa marĩ akwa. Nĩngwenda Ngai ambe anjohere. Airĩtu akwa na anake akwa nĩnjĩtĩtwo gũka. No ndamerire matikanandue. Nĩũtũrĩka na kiburi. Tondũ nĩtwahĩtania na nyina. No nĩnginyĩte ihinda ngona nĩbatiĩ nĩ gũcokerera Jehova.
na kiugo kĩrĩa aranjĩrire ndiracokerera Ngai tondũ ndĩ mũrwaru niĩ ndirĩ handũ mũtungatĩri Ngai nĩahete ũgima mwega wa mwĩrĩ ndiracokerera family yakwa kana ngacokerera Ngai tondũ nĩ ndathĩna indo nĩ nyingĩ Bwana asifiwe sana ũguo ngũgocithia Ngai mĩaka ĩno ĩtigarĩte tondũ ngĩkorwo ngĩkwena mĩaka 70 kana 80 mĩaka ĩno ĩtigarĩte reke ngocithie Ngai na kũrĩa ndanatihangia family yakwa ndĩmĩcokanĩrĩrie ũndũ ũrĩa ũrangenirie aranjĩrire andũ aingĩ macokaga nĩ tondũ wa mathĩna no niĩ ndinacokerera Ngai nĩ tondũ wa thĩna ndinacokerera Ngai nĩ tondũ ndĩrahingĩrwo nyũmba ndinacokerera Ngai nĩ tondũ ndĩ mũrwaru ndacokerera Ngai ndĩna ũgima wa mwĩrĩ ndacokerera Ngai ndĩna hinya wa mwĩrĩ Bwana asifiwe sana nderĩte anake akwa matikanandue airĩtu atukwa matikanandue na anjĩrire na ciana na anjĩra ciana ititaragwo ndirakĩiganĩra niĩ ndĩna ciana nyingĩ ciana kana cia airĩtu Bwana asifiwe sana ihinda nĩ ikinyu ariũ na ithe witũ mĩkĩre ĩyo yaku ya maũndũ ũcenjie na ũgarũrĩre aranjĩrire mũthuri wa mũirĩtu wake nĩ akuire na road accident na ndathire nginya mathiko anjĩrire spirit of pride niwe mũtongoretie mũciĩ-inĩ wake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo akigeria gũthaithwo baba na nĩ arakuithirie mũthuri nĩ mũthuri ũndaceirie nĩ ndĩmũĩ nĩ ndĩramuona gũkũ na akĩaria mĩario mĩũru anjũragia maũndũ macio mothe Ngai no anjohere ndamwĩra rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio no rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo kuma rĩu waingĩra watho-inĩ mwerũ wa ũhonokio ĩtĩkia Ngai nĩohanagĩra na aranjĩra mĩaka yake yothe ndarĩingĩra kanitha ona nginya ngĩtwo kanitha nĩ kũrumanaga Bwana asifiwe sana no ihinda rĩngĩkinya rĩa Ngai kũmũgarũra rĩ ona angĩkorwo mehia make matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũrĩ ekwaga kũgarũrũka nĩkĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe nĩ ihinda rĩa Ngai gũtheria thuri mathirwo nĩ ũmaramari wao nĩ ihinda rĩa Ngai atũtherie tũthirwo nĩ ũmaramari witũ nĩ ihinda rĩa Ngai atherie atumia arĩ na ithe witũ mathirwo nĩ ũmaramari wao nĩ ihinda rĩa Ngai gũtheria anake na airĩtu ona ciana nyinyi kĩrĩndĩ kĩa Ngai gĩtherio nĩ Ngai nĩgetha gĩtigio maramari wakĩo cokererai Jehova nikĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩake itheru njokererai nani nĩngamũcokerera iwe kawonaga wĩ wa bata atĩa we ndũrĩ maramari kawe wonaga wĩ mũtheru atĩa we ndũrĩ gĩko Bwana asifiwe sana ũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ nĩ aganu ũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ ti athingu ũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ ti akinyanĩru Bwana asifiwe sana ũhotaga kuona o andũ arĩa ehia ndwĩikie ho twĩ thĩinĩ wa Jeremia 33 na tũmĩtĩtie Jeremia 1 tũgĩkinya ha 33 nĩ rũgendo chapter 33 ihinda rĩrĩa tũthomete nĩ inene Bwana asifiwe sana maandĩko maroiga na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ti mũndũ ũngĩgũtheria nĩ thakame ya gatũrũme ndakwĩra korwo nĩ mũndũ wohanagĩra
ndungikoherwo mehia maku korwo nĩ mũrwatho ũguo uhetwo gĩtĩ kĩu gĩa kuohanĩra ndũngĩoherwo tondũ angĩenda ũtũre na mehia ũtũre ũthĩnĩkaga korwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa ndangĩkuohera no tondũ rĩu nĩ thakame ya gatũrũme no tondũ rĩu nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti no tondũ rĩu nĩ thakame ya mwene hinya cokerera Ngai na ndigũkũhitha ngwĩre ta ciumia igĩrĩ thiru nĩ hoire athuri agima na wĩigua kiuga mũthuri mũgima ũkamenya nĩ mũthuri mũgima. Bwana asifiwe sana. Matanyihĩire 17 na ndĩmeraga tondũ nĩ muoka tũkũgerera njĩra ĩno neno na athuri 17 ũhoire makahonoka hakoimerere ndũkanamake na ona aciari no tũramakĩrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai na ũira wa ma ndionete mũtumia ũroka kũhoerwo ahonoke. Ngai arekereirie ihinda rĩrĩ athuri no ũrĩa ndĩrahoire wa mũico mũnyinyi mũno ena mĩaka 55. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha angĩkorwo nĩ ihinda rĩkinyĩrĩire rĩa Jeremia 33:8 Ngai nĩ ndirĩ ũndũ ngũhingĩrĩria na ona niĩ ũririkane ndĩ mũndũ ndũkanareke nyitwo nĩ matũhũhũ mama waganu mandũ aya hoyagĩra ndũkanareke nyitwo nĩ matũhũhũ ma thĩ ĩno. Ngai witũ nĩ Ngai atĩ na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. Nĩ Ngai ũrohanĩra ti niĩ ona ti kĩgongona gĩa Theophilus TV kana Theophilus Church. Nĩ Ngai ũrohanĩra nĩ Ngai ũragũthengeria ũmaramari waku nĩ Ngai ũragũthengeria wonje wa waganu waku. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthuri ũmwe wokire akĩnjĩra tareke ngũhe ũhoro ngĩgĩthikĩrĩria. Wĩra waku ti mũrutĩku nĩ thikagĩrĩria. Wĩra waku ti mũrutĩku no wĩra wakwa niĩ ndĩragũthikĩrĩria nĩ mũrutĩku. Ũguo we ndũrĩkĩtie wĩra. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ithuĩ niĩ thikagĩrĩria nĩ njiguaga nĩ kũrĩ na ũndũ wa Ngai nĩ njiguaga nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai na wĩra ũcio ũrutĩte niĩ wakwa nĩ warĩkia tondũ ndetĩkia ũguo ũroiga no waku ndũrĩ ũrarĩkia. Ũguo ũrĩ o kĩharo ũgĩcaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na ndĩrataraga ngona athuri 17 ti anyinyi na ndakwĩra ũrĩa mũnyinyi ena 55 years. Mũndũ aretwo rita rĩake na harĩ ũyũ egũkwo agekĩra ngoro ĩno yakwa hinya na mĩtheko ngakena mũno kũringana na mĩarĩrie. Nĩ kũrĩ angĩ ona makoragwo mokĩte kũhonoka no makoiga kaũndũ ga gũtũma ngĩe na hinya na ndĩthekere mũno na ndĩmathekagĩrĩra rĩrĩa ũkũiga wabici nĩ ngenaga mũno. Tũrĩngĩ mũndũ akũheaga rũgano ũkamba kũmũrora maũndũ macio mothe nĩwe wĩkĩte.
tawe hewi hotelire ina niguo wi mukuhiri na niguo wi na rugano ruraihu ri waraihia rugano atia gugukira we wi mukuhi no rugano rwaku ri ni ruraihu na rugano very interesting waraihia rugano ta mukwa waku no mwene rugano aigana metheno. Bwana asifiwe sana. Tugitheka tono kinya mundu ucio mwenie wendo no kinya mundu kuti kuria wikagira sura ya kazi tuonekane wi muhonoku na ndore mokaga ni mekiraga wiro ucio maria na kemaria iritu maria thuri maria tumia wendo ni ukiraga tondu muthia mukanyitithania ni Ngai na wendo ucio gakira riu no gitungata mundu ucio no kimurathima wendo ni ukirire kirathimo ni gikumukinyerera tondu ngirathima mundu utendete niguo njiraga andu no nginya twambe tumiranie ngoro no nginya twendane nigetha hote gukwiragerera haha nawe ukanjiragerera haha Ngai witũ arogocwo muno wendo muingi ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wendo muingi ni wa Ngai. Tuli thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na tuli thiini wa Jeremia 33 kwambĩrĩria 1 na rĩu tũkinyĩte kamũra-inĩ ga 8 Jeremiah 33. Bwana asifiwe sana. Tarakia gucokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8 nigetha ũigue no ũthome ibuku rĩrĩ kahora ndũgateng'ere na harĩa warigwo kũria roho wa Ngai kĩũria nĩ acokagia tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Ni njũĩ roho cokagia ciũria roho mũtheru wa Ngai. Ni njũĩ mũrutani mũnene roho wa Ngai. Njũĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania Jesu mũthamaki wa thamaki. Njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ. Njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ gĩtagĩra agatũtigithũkania na ikuũ akadigithũkania na gĩkuũ agagũtigithũkania na gĩkuũ agatigithũkania mũtumia wakwa na gĩkuũ. Ngai agatwehereria premature death. Gĩkuũ kĩngĩ nĩ kũbangwo kĩbangagĩrwo wabici na ndanakwĩra ũguo na ndanakwĩra setup ingĩ nĩ cia saitani ari na rĩire witũ na ndiũĩ kana nĩ wataũkirwo. Ikuũ ingĩ cionekaga cia mĩtino ya barabara. Ikuũ ingĩ cionekaga nginya cia mĩrimũ nĩ hahũthĩkaga guoko kwa mũndũ. No Ngai nĩ atũteithie atũrute maũndũ-inĩ maya mo maramari. Atũrute maũndũ-inĩ maya mo maramari tondũ nĩwe ũroiga kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii wake ũgwĩtwo Jeremia umwe wa arĩa major prophet. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndĩmohere ũyũ Ngai nĩ egũtuohera. Ũguo wi Ngai wohanagĩra. Ũguo wi Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Ũguo wi Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wi Ngai wĩgocithagia. Wi Ngai wĩtĩithagia kũrĩ andũ ake. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ kiugo tũrathoma kĩa Ngai. Na kiugo gĩkĩ gĩtwaranaga na ithuĩ. Nĩ gĩtũmenyagĩrĩra. Nĩ gĩtũhĩgagia. Nĩ andũ aigana mangiuga matiũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ andũ aigana matuĩte matua kũrũgama nĩ tondũ wa kũigua mũgambo ũyũ wa Ngai. Nĩ andũ aigana matuĩte matua gũikara wega nigetha magocithie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ andũ aigana monete ũtugi wa Ngai mĩciĩ-inĩ yao, biacara-inĩ ciao, mawĩra-inĩ mao, mũndũ akona ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩakwa. Ũgitĩri wa Ngai ũroge igũrũ rĩakwa. Ngai ũrondigithũkania na moko ma andũ arĩa aiti thakame, andũ arĩa moraganaga. Tigithũkania nao. Tigithũkania athuri na atumia na anake na airĩtu na andũ arĩa ageri ngero ona ciana nyinyi.
Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai atuohere nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rũcinĩ rũrũ watũruta thĩinĩ wa Jeremia 33 kwambĩrĩria raini ya mbere nginya haha tũkinyĩte raini ya 8, na no tũkũingĩra raini ya 9 na ya 10. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka. Ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. O ũcio wa kwagarara watho wakwa. Nĩtwanyitanĩra arĩ na ithe witũ. Narĩo rĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ nĩrĩgatũma ndũũre ngenete, ona rĩtũme ngathagwo ngĩkagĩrĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iria ikaigua ũhoro wa maũndũ mothe mega marĩa ndĩmekaga. Macoke maguoyohe makĩinainaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mega, ona ũhoro wothe wa thayũ ũrĩa ndũmĩte woneke thĩinĩ warĩo. Wona twatiga maũndũ maitũ momaramari, maũndũ maya matũmĩte gũkire ihoru, Ngai nĩegũtũma kũgĩe thayũ. Maũndũ maya matũmĩte tũguoyohe na tũkainainaga, Ngai nĩegũthengia guoyo ũcio. Ari na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya matũmĩte tũnyarare Ngai, tũgetĩkia ngai cia mĩhianano, tũgetĩkia ngai cia gũthira, tũgetĩkia ngai itarĩ kĩene, ngai cia Baali. Nĩ tũgũtigana nacio twĩkĩrĩre Ngai ũrĩa we, twĩkĩrĩre ũtugi wa Ngai. Na wona twekĩrĩra ũtugi wa Ngai, tũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, tũrĩ andũ arĩa matamenyanĩte na Mwathani wao wega, ũtugi na thayũ Ngai nĩegũcirekereria. Na Ngai egũcirekereria mũciĩ-inĩ waku. Thayũ ũkũgĩa mũciĩ-inĩ waku, gĩkeno gĩkũgĩa mũciĩ-inĩ waku, ũtugi wa Ngai ũkũgĩa mũciĩ-inĩ waku. Gwĩkĩrĩrwo kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru egwĩkĩrĩrwo mũciĩ-inĩ waku. Ngai ũyũ nĩ atũteithie. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩra Ngai witũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ikuona twĩ naguo. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩra Ngai witũ na imũmathie nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa mekuona twĩ naguo. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩra mwene riri nĩ tondũ wa riri ũrĩa mekuona tũhumbĩtwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩegwĩkĩrĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ tondũ wa niĩ kũrũgama wega, nĩ tondũ waku kũrũgama wega. Ũguo nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Mbara ciothe ithugundĩtwo Ngai arokwehereria, ũru wothe ũthugundĩtwo Ngai arokwehereria. Na maũndũ mothe mabangĩtwo nĩ ndamabangũra ma ũru wa gũgũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Bũrũri ũyũ ũkirĩte kĩeha na ihoru. No nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndakũhoya Ngai wa igũrũ,
ndagucokeria ngatho mũrĩithi mwega. Ti therũ nĩ tũkuĩte kĩroho, tũtirĩ na ũgima mwega wa kĩroho, tũtirĩ na ũbarĩrĩri mwega wa kiugo gĩaku. Tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene gĩkeno. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Ngai tũtherie, tũthirwo nĩ ũmaramari witũ wothe. Maũndũ marĩa tũgwĩkĩte tũgekĩra twĩ kĩgongona-inĩ, twĩ kiugo-inĩ gĩaku, Ngai tũthambie tũthere. Reke tũthirwo nĩ ũmaramari witũ, reke tũthirwo nĩ waganu witũ, reke tũthirwo nĩ mehia maitũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya Ngai ng'eni. Reke tũthirwo nĩ ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ witũ, reke tũthirwo nĩ maũndũ momaramari, maũndũ ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Jehova tũrekere Ngai. Nĩkĩo ruo rũroneka rwa gũkuithia andũ anyinyi, nĩkĩo ruo rũroneka nĩ tondũ wa maũndũ maya momaramari. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, twarana hamwe na ithuĩ. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, atĩ na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. O ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ti itherũ nĩ twagararĩte watho waku, nĩ tunĩte watho waku. Jehova, ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno-rĩ, nĩ ũmĩũĩ. Meciria maitũ nĩ mahũthũ, mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩhũthũ. Tũtihotaga gũtua matua wĩra-inĩ waku Ngai, tũtihotaga gũtua matua tũtatuĩrĩirwo nĩ mũndũ. No tũrekere, rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrekere, tũrekere Ngai wa igũrũ. Nduma nĩ nene, nduma nĩ nene mũrĩithi mwega, nduma nĩ nyingĩ, nduma nĩ nene we Ngai wa igũrũ. Rĩera nĩ rĩcenjetie, kũrĩ na ũgarũrũku nginya matambũrũko-inĩ wa matu mairũ, kũrĩ na ũgarũrũku nginya mũtambũrũko wa riũa na mweri. Muonere wa maũndũ nĩ ũgarũrũkĩte, mũikarĩre wa rĩera nĩ ũgarũrũkĩte. Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene hinya. We wĩtagwo Ngai. Rĩera rĩrĩ rĩcenjetie rĩgaikara ta rĩera rĩa holidays, no nĩ rĩera rĩkirĩte ihoru, nĩ rĩera rĩkirĩte maũndũ matarataũkĩka. No mũndũ ũrũgamĩte kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkĩrwo nĩ thĩ ĩrĩa ĩtariĩ. Nĩ gũcenjetie mũno Mwathani. Ti itherũ watwĩra nĩ ũgũtũrekera na nĩ ũgũtuohera, nĩ ũgũtũthambia tũthere maũndũ maitũ momaramari. Thondeka mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ti itherũ ĩkũgocithie na ĩtuĩke hekarũ yaku. Tũteithie kũhoera hitho-inĩ Ngai, tũteithie kwaga gũkoma we Mũrungu mwene thayũ. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. We Ngai wakwa, rũĩrĩra anake aitũ, rũĩrĩra airĩtu aitũ,
rũwĩrĩra aciari arĩa anyinyi tondũ nĩ magũmĩirwo nĩ ikuũ, nĩ magũmĩirwo nĩ mũthiro, no nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũgarũrũkĩre Ngai witũ. Tiganai na ngai cia mĩhianano, tiganai na ngai iria itaiguaga, tiganai na waganu. Andũ akwa mũcokerere Jehova Ngai wanyu. Kũigua nĩ tũkũigua mũgambo waku mũrĩithi mwega, kũwathĩkĩra nĩ tũkũwathĩkĩra mũrĩithi mwega. Nĩ twanangĩte wĩra waku na rũrĩmĩ rwitũ, nĩ tũthũkĩtie wĩra waku na moko maya maitũ, nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa Saitani atangĩtuĩkania. Ũira wa kanua gakwa nĩ ũkũhotana, ũira wa kanua ka ndwa yaku nĩ ũkũhotana, tondũ twĩna ũira atĩ we wĩ Ngai, twĩna ũira atĩ we nĩ ũhotaga, twĩna ũira atĩ we wĩ mwĩhokeku, twĩna ũira wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai wohanagĩra, wĩ Ngai ũiguanagĩra tha. Twĩna ũira ũcio, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha ũtugi wa Ngai witũ wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere we Ngai wa igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũraririkanio ũhoro wa kĩgoco, na tuima kĩgoco tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa monthly prayers, no tũthiĩte ũrĩa Ngai witũ endete na tũteithĩtie, na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũka wega. Sunday nĩ njũĩ ngathoma kũrĩa njetha-inĩ, na andũ arĩa twĩkĩrĩko nao ndũgecirie no ũnyone rũcinĩ itaingĩrĩte kĩgongona-inĩ. Nyonaga andũ after service, na after service ndĩheagwo ndagĩka 15 cia kũhurũka, ũkamba ũgakĩnyua tũmaĩ, no nyonaga andũ ndĩraingĩra wabici ũguo nao mateng'erete, nĩ nyendaga ndagĩka 15 cia gũkĩamba kũhũmũka. Ũguo andũ arĩa hete appointment mũkinye tene, ndũgoke afternoon, nĩ ũke tũthome nawe, tiwambe uge atĩ ũkwamba gũthoma kwanyu. Wakorwo nĩ ũrathoma kwanyu ũteithĩrio kuo, wakorwo nĩ ũramba gũthoma kwanyu ũteithĩrio kuo, nĩ ũkinye tene. Bwana asifiwe sana. After service tuonane na othe, hatirĩ mũndũ mũgeni na njetha-inĩ, tondũ o ũguo wokĩte kũnyona weekdays no ũguo goka, ndũkananjĩre nĩ ũrire. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33 atĩ na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega,
Ngai witũ aromũtoranĩria mũkiumagara na mũkĩhũndũka na arĩa marathiĩ gũkoma makome na thayũ wa Ngai. Arĩa me mawĩra-inĩ ũgĩe na thayũ wa Ngai. Ngai nĩekũrathima wĩra ũcio ũrerutanĩria ũguo kũruta. Ndũkwagĩrwo kĩene nĩ Saitani wĩra ũcio. Wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Indo ciaku nĩ ndathime. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Wĩhokeke na indo cia Ngai. Ona ũtegũtinda ũkĩririkanio kana njĩragwo nĩ Margaret Gatua na nĩangenagia mũno. Na Bishop nĩ ũkuma level-inĩ ĩyo. Rĩa mbere ndarigĩtwo nĩ atĩ aroiga. Bwana asifiwe sana. Ndarigĩtwo nĩ atĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Wanjira. Hallelujah. Andũ nĩ megwathwo nĩ Ngai na nĩ mekwĩyatha. To nginya ũtinda ũkĩririkanio ũhoro wa maruta, ũhoro wa sacrifice, ũhoro wa kĩ. Wenda kũruta ruta tondũ wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũgimarĩte nĩ ũkinyĩte level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo yarĩ prophecy. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩanyu. Tungatĩrai Ngai, tũrĩrai Ngai, cokererai Ngai nĩgetha tũtigithũkanie na ikuũ ici, nĩgetha tũtigithũkanie na ikuũ ici cia kĩroho na physical death. God bless you. Tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no mũthĩ nĩ Friday. Ndũgoke na ihenya ũgũkorwo na kabuti ka heho ta karĩa Paulo maheagwo na kũu na makaheana na kũu tũbuti twa heho. To gũkũ kwĩna mbura na karamu na ibuku rĩaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũthĩ nĩ tũgũkorwo Ngai atwĩtĩkĩria na atwĩhokera nĩ tũgũkorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Mũthĩ nĩ Friday nĩkĩo ndakwa ndũgakorwo na ihenya. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarangaga wikendi, no umagara wĩ thĩinĩ wa Mwathani no tungatwo nĩ Ngai. God bless you. Bye bye. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.